Oligisuka munyita ogeni muno jaba ile drauga ugusia nituli recordaga Kimure behind the scenes. Wani break ya makonyo. Uri Kimure mwako kireka kwa jari tukura kuania ndore uko kwana. Wina mundu ndira ko ile hadu na tomadali na kahoa. Rĩu githio tukiagira ke no kwejivijai ajina isaga o tukicokereria tondu twina Mbogua Mobi na twina Milka Ndung'u kamwe na Gathoni wa Weru he kaundu karagwetirwo ni muthuri Derito Njoka auga ati ona system na thirikari ugora mundu rume nake uri aigetwo talk about the gender, talk about women fund, talk about women rep alihoro ya affirmative action ndachoka twatigana ndi direka research America na Britain ni mundu umekoragwo ri namba cigana kwa namba 5 kuce either ni America kana Ngeretha 5 na 6 thutha wa adak nona Ngeretha nona ngui ibere ya mundu rume na nyau ugu hago kasiana mutumia hago Ngeretha okaga thutha wa down ini akedo gucia na baidana tu osisia queen Kenya no goturori na lu ona even America ukemara those European countries tugugu ntondo riri twagoka zoro wa mudrume na duwa ketoro mawoni atondo rege adu ni marako makiuria maundu marikeire nugo tugethina mbere mwakigwo ri andu na mareciria am Gladys Wanjiku aka First Lady Glado. If there is a man that in regards to integrity, honesty and faithfulness, and one I have always admired in his marriage is you, Mr. Mbogua Mobi. You are my best role model. I honor you, sir, and salute you. I'm loving the show. Thank you very much. I call a big ups to all the panelists there. I love your discussion today. Hi Kimure, please ask Kimorians to read Koheredo 5:10. Uria hati kana maguru arenda bicycle wa bike akenda nduthi wa nduthi akenda gari wa gari akenda bathi wa bathi akenda ndege wa ndege akenda meri ucio ngarau hati Mike na Derito na ageni acia agegeithika imbeca na idore ni wants kana ni needs hadu haguturega mwe ni gutugayania kihiko riu ni tag of war gatagati-ini ka mwana wa ciana na aciari ni muirore ndi kumuthai Hello Derito and Mike, my name is Simon from Kitpiri. I'm a teenager but I'm in fear of ever marrying because love and lust for money has become the key pillar in many marriages. Everything is materialistic, so hi to Mbogua Mobi. He is my hero. Hi, morning. I'm Dero Rakimore. Do you know money cries to be released from evil men and be heard by sons of God? Nima, kilikano kiuga atiriri ati the wealth of the sinners will it's stored up for the just or something. Mimi ni Mary Mogo from Githurai Mwehoko. Say hi to wa Mobi na shukuru sana because niko vile niko sasa sababu alini inspire when I had no hope na maisha. The show is awesome, thank you very much. Hello Kimore ni dena miaka 24 kehikoine no transparency ya besa ni ndoto kwangu. Imagine juzi nilipekua kwa sanduku nikapata $100,000. Nilipouliza no answer, but alikuwa ameziondoa na akaleta fujo sana. Ni mpaka lini hali hii ndio nakubali msemo moge kwa ni besa. Esther from Mombasa. Ako ile siligi giliga na kuuliza. Numuthuri wako watu hikaniria tutari idona rere atwagire besa akigaruruka fio nginyagia akiona cia johi na ahiki kava mutumia akoragwo na kindu gyake Manito Horosio. Hi Team Kimore, the show is amazing. Nowadays they say money does not buy love but helps you bargain effectively. But I think hardworking and prospectors man is the best for a relationship. He who knows to hustle is the best. Githai eko ria thika. Kwena gwati mwiretu muhonoku mwega mono akahika tondu muthuri ni kiongo
akanyiha tuido tuothe tukade kwa muthuri gwakinyia miaka aga matharau makajia ine haijenga na donka mbeca nicio mwisho no wone mwanake utari kindu muikare muraire gucere murarire mukomeze ni wendo no riria mwanake ona kindu agakunyarara akariganirwo kuria mumite kaba mundu wena cio mundu utari ni gute mwaririe anake matige kwenda kuigwo matirenda kuruta wira nikio airetu na ithuĩ tutingĩtigia sponsor waja kuma Kasarani waja jega atumia aingĩ muno akauga jega atumia aingĩ muno muthuri arĩ indo na mbeca nĩ moragĩte athuri muno na mikora nĩ heho na mikora akauga nĩ heho ekũrĩa maua anyita ti muthe agĩa tũnyamũ nake akĩringwo akĩbacania tĩrĩrĩ heka ũndũ ngwendaga kuga na nĩ wega tũkĩanjĩrĩria nĩtũngire kwaria ũhoro wa ũma tondũ tũngĩremwo nĩ gũteithia ciana citũ imenye ũma-rĩ cigũtũra ciugaga kĩhiko gĩtirutaga wĩra. Now ũngĩenda kũmenya bata wa ũndũ kana kĩndũ tarĩ ũngĩenda kũmenya thimũ ĩno bata wayo geria gwetha the source yaumire kũ na no wamĩthondekire tondũ rĩrĩa wamĩthondekire-rĩ amĩthondekire na gĩtũmi no ũngĩaga kũmenya gĩtũmi kĩu tarĩ ũngĩ nĩ mwana thimũ ĩno mwana oro ũguo ũraciarirwo mũthenya ũngĩ nĩekũmĩthũkia na agĩikie maĩ-inĩ kana kĩoro tondũ ndoĩ gĩtũmi na nĩ wega kũgweta ũũ the fact that ihiko nyingĩ itiraruta wĩra ũmũthĩ tikuga atĩrĩrĩ kĩhiko gĩtirutaga wĩra mbere nene bara nginyo kĩhiko is a divine institution ti mũndũ wa gũkũ thĩ wathondekire kĩhiko nĩ Ngai na Ngai ndangĩthondeka ũndũ ũtangĩkinyanĩra kana ũtagĩrĩire kana ũtangĩruta wĩra kĩngũhe mũhiano Kenya nĩ tũrĩraga mũno ũhoro wa accident nĩguo cia barabara nĩ tũrĩraga mũno ũhoro wa accident na tugaga ngari nĩ ira cause accident ngari nĩ irarehe mĩtino ngari nĩ irarehe mĩtino that narrative is wrong that narrative is wrong na nĩkĩo nginya kĩhiko kĩna thĩna tondũ ti ngari irehaga mĩtino ngari ũngĩmĩpaki harĩa ona mĩaka 5 ndĩngĩrehe mũtino ngari irehaga mũtino yakorwo hena mũndũ ũramĩtere nerehaga mũtino agĩkorwo mũmĩtereci kana ndereba ndarĩ na ujuzi ndoi kana ũkorwo ona ena ujuzi wa mĩaka 30 aramĩtwara mũrĩu aramĩtwara agĩkaga maũndũ mangĩ akaga concentration ũguo nĩ wega tũnyite atĩrĩrĩ kĩhiko is divinely ordained kiumaga kũrĩ Ngai na kĩrĩa kĩratũma kĩhiko kĩage kũruta wĩra-rĩ gathoni witũ nĩ gũkwĩra na mĩri kana ithuothe nje ngari nĩ ũndũ ũmwe na gĩthũngũ maugaga where purpose is not known abuse is inevitable ũngĩaga kũmenya bata wa kĩndũ nĩ ũgũkĩhũthĩra ũtarĩ na ũmenyo ũngĩaga kũmenya kana bata wa kĩndũ nĩ ũgũkĩhũthĩra and that is the primary cause na tondũ ithuĩ ta aciari nĩ tũhũthĩrĩte kĩhiko ũru mwana wakwa agakũra thĩinĩ wa kĩhiko kĩa ngũĩ mamu wao wahũragwo arumagwo baba wao wahe arehaga atumia angĩ ena mĩbango ya kando baba wao ahũthagĩra mbia ciake na mĩciĩ ĩngĩ airĩtu angĩ na atumia angĩ akarĩhagĩra ciana itarĩ ciake thukuru no ciake iria thakame yake igaigathwo thukuru na itirathoma mwana ũcio ndangĩkũra ena ngoro ya kwenda kĩhiko negũkũra akiugaga kĩhiko gĩtikara atĩa na hau nĩho tũrĩ ũmũthĩ mirikana gathoni nĩkĩo ciana citũ irauga niĩ ngetha sponsor ahe mbegũ ngĩe mwana tumanwo niĩ ngetha sponsor ũrĩndĩhagĩra nyũmba ũrĩnjĩkagwo na ngamũkenia na maũndũ makwa no rĩrĩ the truth is ũcio ti ũtũũro na ti kĩhiko na finally no ũkarĩra let's call it a truth finally no ukarira believe you me number one sponsor etwereditwo kwa vida number 1 unatiga kuhitwo kwa vida mwana waku nĩagakuria atĩrĩ mũthenya ũmwe nĩyo nĩ bara nene mũno twĩnayo njenga ũmũthĩ
mami baba ariyo mbirini nitunyiti ujega kirathimo kia mwana itano blessing itano kirathimo kia mwana gia tene na tene na negugo ona single mothers manyite kiumaga haride mutumia dagihe mwana wake kirathimo gia tene na tene itano blessing inside the Bible Abraham, Isaac, Jacob, true story. Na kuguo kehumo kia mwana ucio no gikamurira na nikyo muthio rona ciana cia kinya teenagers ikaje gukumena mami true story ikaje kurebel todo ni hali spirit moyo mareda. That's number 1. Number 2 ni twali horo wa exit ni horo wa exit na nokyo kiko gitageruta wira where there is an exit plan there is no commitment muri muna thamaki igiraga rui ikirigirira rui nirukahia nirukahua uliona ne jata wekireyo gutiri thamaki ikaraga maini yeterire muthenyo umwe rui nirukahua no ni jo no ugetiri no finally no ruhwe rwahwari kwithania na rui ru lekegwe na mutumia wakwa ogoro ni gino guturia let me die in my marriage with my wife let her die in her marriage with me. Very very important. Kuguri liye doka na exit plan no mode he kanyamu postire dhini wa Facebook yakwa ngoragia tiriri true story radikomenya nikavarui karui kanini permanent karui kanini kamwe yega mai makunyu muthenya ukira kirui kinene seasonal Tibio kale bo kirui kinogi ya kaida higo kanyo nodo wa buleno viva melita tokoti utire nikaba karui kanini kari hega to mai mao muthenya na ni permanent gukira kirui kinene seasonal yugo rera kugatia lilia tuaga kwirutira tondu ngo niguoraga na kweheana media hikanirie gauma kishika ino and I'm very serious na nigo tire kindu kege ona kiriko kege tuma nyume kihiko ine giakwa no gikuo because this is a lifelong commitment natagarire twalilio horo wayo kihiko tikuruta kirutaga wira ni kurutithio kirutithagio wira muthuri na mutumia neo dereva muthuri na mutumia neo dereva na nio magirire gukamwe mora nietu nitagarije sabani nari he dereva na co-driver na tushira je dereva no wifata muno co-driver thiaga kiraga dereva tiriri tugithie kunyinda kilomita imwe hena rui hena darasha urakona ikona hena metro hena gathukuru haria guku ni kurithagio ng'ombe kwoguo ri wimenyerere ratwarithianga na kiu nikio kiraga thiini wa kihiko number 1 muthuri ageciria tondu niwe kiongo mutumia ndakauge mutumia ndari mugambo mutumia ndari kanyamu mutumia no wakwinyererio kwoguo ri agatwarithia ngari ewika riria gakora rui rutari darasha ndakame nikugwa kagwa ndikuri kijugia tiriri na nigo bibi au tukigaga na kioria jugia tiriri mimi kana ni gwetire gutuma yiriganire kuriganira kijugia hagaka iro ndo poisia mujendera kuheana umuthiri ndore twenda guo no rigathori mirikabugwa mubida jega nari agiri ni tondu riri tugitua itua ria kuhika kana gwetha mundu ya ingihikia kana ahikie and maybe not all the time na muno airetu tureda kindu gitagwo package packaging iyo ya kana kanini kama kwa mweri ugatwara supermarket kinene no supermarket kinene ta hali TRM kinene ukeria tirire kana kau igira haha oyo kiria ukwenda kana kurishire kagio yake kana gakahe kana gakahe kagiato ya gari kadoro gashiri gigana gathoni witu kadoro gashiri giga no riri thini wa supermarket hiyo ni kuma ona kindu kia shiringi 500 no weri hari umenyo wake ukinyite riu ri umuthi uri iri twingithagitio muno ni mwagweta arenda ngari iri uratwara urutaga wira ku university wathiite maju bla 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 mbere iko sawa kiki nikio turegemia tugekira silicone guku mbere iko sawa nigetha kogo we end up marrying container gathoni witu finally ukahikia kimundu gitagwo bubwa wa mobi gikioneka nikigwa kia fofo niguko ya broiler urahikia container the packaging uria maitho marona na makuhenia no mwaikarania ugethie ku unwrap ku unveil this product the kegwere ni kindu kiranuga
todo dali metugo dali responsibility dali accountability dali value system ndeyoi ndagikira okajia kugirika wakijaduka gaterere ngai dahenilio ne besha dahenilio ne gakari dahenilio ne birore arutaga rugama ekindo na ndenda tuke kuriwe hanini dona uri thino aroho mauga gatiriri auga gati kava kuririra thiini wa Prado ukira guikarira nyaingi ategaikia no guthi munathie mutheke te uguo ate wendo tareke tuigue ka video ke haha. Of you know Cindy Trim, a Bermudian. You see, I made the decision. Nobody put a gun to my head. I made the decision to be single and to serve God for the rest of my life. And the other day, I changed my mind. I made the decision that I want to be married, and I want to be married to a Nigerian man. Make sure he is rich. I don't care if he's ugly. I don't care if he's fat. I don't care if he's short. Make sure that he's rich. People are marrying because of love. I'm marrying because of money. So if you have a brother, an uncle, a father, or a grandfather, to talk about wanting somebody that's handsome. Are you with me? To me, that's frivolous. That's frivolous. I want someone that loves God. He don't have to preach, and he don't have to pray. I could do all the praying, baby. Give me your credit card, and give me some money. All jokes aside, I love Nigerians, though. All jokes aside, but I am marrying for money. Wanita, all jokes aside, na noigwa Cindy Trim ne noe mo preacher oria munene muno ne kirathi kia domego to TD Jakes, ne kirathi kia domego to Creflo Dollar, ne kirathi kia Joel Austin, Paula White, Cindy Trim. Na gwiciria riu no wone influence ire turoiga ina society. Just imagine no ndu we muhunjia no arugamite mbere yao na aramera wega specifically ndirahikia mu Nigeria ni undu wa besha na ni urakiona riu na wari angi no gukena na kuhura ruthi na high five ni kige kugiria riu all the congregation acio the magumete thutha ona o marore richness tondu ni uga wega andu aria angi mahikaga ni undu wa wendo. Initially Jesu Kristo oimire matuine ni undu wa wendo. Kihiko andu masemanagia ni undu wa wendo. No riu ni gwakinya handu mundu ni ekuga ngumuhikia ni undu wa material things. Kindu githiraga. No how kanitha kare iyo kwaria about gega atiriri reke njuge ni kwenda thini na mundu gukiaria maria arekenia na mwitio wake wa mwiri tondu ucio kanitha kuruta tiri uguo ndahika ningu makagesha ira no ngwe ndoigwa atungo na nikio riri na kareke gathonia boreke wenje gabo horere uguo reke ni aturakaria ni aturakaria no riu ndinde tutigodokia wito nyodo wake no nginya tumenyere ithu tuikare turi akenu tondu matua make ni make na nitukuma respect no ni gwenda kuga atiriri material things ri ni kindu giki ri urona kiria twetire secondary ni kio giki gia keri na kindu kiria gia bata ni kindu kiria kena guku theinie tondu riri angikorwo ndamuhikira ni undu wa besha ri no mundu ni athia ona akagia kimurimu gegoka gikahata besha icio ciothe no niki gia bata arahikira credit card arahikira credit riri taboruga mehau kurerwa atiriri tutwaragwo kanitha kuma turi anyinyi twatwarwo kanitha kuma turi anyinyi na kile kana ikauga atiriri train up a child on the ways of the Lord na akuranda na kehera maundu macio kanitha iria twina cio riu ucio ni muhunjia munene muno
Cindy Trim no muhunjia munene muno ogo kuthini wa bururi uyu ri kwina women's conference irathi na mbere left right and center ikiraga airetu aria marakura ati kwakwiriria kiriricu ai usalie ka SQ uri okunya gusomania na mundu wina Prado na V8 buragari nae nigetha we paki mundu uri rakwariria gakoro we wale githetika ni deragi thukia reke maiko bote ni uvuga gatirire tutana murakarira ri ntombe tuthikiririo riva auga atiriri darauga auga we arahikia mundu wina pesa arenda mundu wina pesa arenda kuhikia mundu wina pesa niguo arenda kuhikira ni mundu wina pesa emukuru yes that is the point da auga atiriri na ne asoko auga atiriri ati maudu darenda she is too old kwa bia we serious kana we you handsome kana maudu macio magi niguo nyareta miaka yes kurigana na hari akinyete maisaini ri nionete maudu macio mothe tokorwa nendana na kedwo kogwo we according to hari ari maisaini in reality ado oru ado nere tuthikagiriria tukaja we pick kiria kiratukenia ndu twarakara muno haha tondu danauga uria tungia expect muhunjia uge but in reality we kurigana na miaka yake ni agerete hau inywe kana hari ithwe torereu nione maudu macio turacaria wendo keke maybe ni amonete na agatuika satisfied kana agatuika ndagakorwo ndari satisfied kogwo we hari ari thaici mutorere-ini kiria aracaria ni mundurume mo Nigeria wina mbeca na kapawe uramenya kiria arenda no gathonire tukira mundu raigira kihiko-ini ahenereirie mundu waria mari kai hari miaka ya mundu ikinyaga watuika ndukubatara gitio ndukubatara thayo ndukubatara kwendwo andu acio othe mamoikarĩrĩire hau mamwendete makamuhe gĩtĩo nĩ wahikia mbugua wa mũmbi tondu ni billionaire ni githaria ni wa njohi ni wa drug ni wa bara na kuheaga gĩtĩo arirehaga ile tutaikomi where is your human value where is your human value no wa miaka igana where is your human value ne godaga gathoni utana pipi yes oiga atiriri muhunjia koko ucio ati dire no horo ka mundu ucio ni oikai one in fact we vata kiria arehe ni credit card no in fact when we kana pikwega au atiriri tutokero horo ucio yeah not tutokero aiga atiriri as long as he believes in God he does not have to be a preacher. He does not need to know how to pray. Yes, he does not need to know how to pray. I can do all the praying. I afata akoro nioe guy. Tomo haka to do se mo credit card. Niwo, tomo haka akoro ne ahujagia. Akoro nioe guy. No need na fata. I will do all the preaching, I will do all the praying. No need the credit card ya. Kare wewe gatirere. Kaposio o ikiri arenda. No sio. Na ni ataka gawo kina ngareke. Yego kenya muno. Yo ikiri arenda. No kiwarenda kwelire. Nikio kiagirire na nigikumuteithia literally nigikumuteithia kana finally nikamurehera thina. Nikio kiagirire kuri we. No ikiri arenda but she has identified the wrong thing. Simply because I identify kiri ni jedare. Tikuga say it is wrong. Aterere toka todo ndo mutarani teketo ikanya na gathoni todo no koru ona thinemeria ikurehwo ni ka hano mujo umana kiri ayo kura KICC aitukanya kuhoera atumia mahiki etuko no tumia aria maiko twaroreire ri ti ati ni toire tutoroimire thukuru andu marakorwo na arume ngiri kwatiri nathi mundurume wa uma Nigeria kotangikiri njitema ici ora ikono akiumire kwa murume guo uyu wina ke uraga kumurijitema ici niki gwatira muhunjia uma Nigeria akwira uyu ucio mutumia ri arumecio totwa murora nonda aina a lot of arrogance na itago prosperity gospel prosperity kabe ugatiri ona how ahunjia dana hunjia ona horo aguthie matuini ahunjia horo wigi secular things na materialism na nikotro geo tikanida yo ni just ni komkomano ni how no homuri leke aberiki kiuria how no homuri ati ti uhoro nirere ni point yakwa nirere nitutige ikurakarira mundu ucio ati tondu ndaraona maundu ri ithu turona ndarakara tukimuri na nikio ndira igatirire hau tukimurikaga ni tumurike in realistically tuisirie maundu realistically of her age not her age position area no ile murugugu leke iginye haria ndirathie ndiriga atiriri
ucio aroga making'ang'a-inĩ auga ndirenda wendo na ndirenda ndirenda mbeca niguo na niguo ndĩrĩga atĩrĩrĩ kaba ucio ũraroga making'ang'a-inĩ akauga ũguo gũkĩra aya mekĩraga nguo ndaihu na gũkũ nja kwĩhumba kĩndũ matarĩ kwĩhumba rũa arafu thĩinĩ wa mũtwara nyũmba ũkona nĩ kaba ũyũ ũrauga king'ang'a-inĩ ũkĩmũtwara nyũmba mũnenjeri ũrĩa waiguire ũhoro ũcio akĩmuona arathiĩ kuona ũkĩraga billions and billions of people ciana nĩgetha mũndũ aigua maũndũ marĩa aigua na njarĩ agapita kĩrĩa kĩramũteithia ndagĩka ĩmwe reke itũikenie